Oh, yeah. You are today? I'm very happy. Voi ne go karoka. Ufai. Dam. Masegini komishia doko. Ako dia takiri dano na kirea. Na ishi ngene ko ora mugatena. Tu beza hizo ratu ira hivi. Itero. Facebook. Eh. Wallahi, watu waanze kushare, join, adequate surprise. Namuangalia speaker iko inafanya. Hi guys, maraiga ate ne murona ne gathie ruraya. Ni dathie murimo. Uraigu ate ari madam ne guthie ruraya. Arota guthio gwathi wa USA no ne guthie to China ne akirumba. We broken the record. Wewe wathi mwana uriko to be specific. Siaro. Siaro. Turakirehe microphone hai ni uru-ini. Twenda riri. Twenda kuona ugithie kana ni ukurira. Igirira. Mwana wako akire nake. Ndirenda gutara atumia. Tatara atumia. Single mothers. Tugathiana. Ona ngigo kaikana mwana. Nwanyita reke horia ya. Kai maranyona live. Haya, when you're ready. We are ready as we are ready. Tugathiana mwana. Ona korwo wathigicani. Yes. Tiga korwo tutagibatu guthina ciana leba. No akiamba gukiinduka. Getha maundu magaikorwo very nice. Ate kuvaiyeko. Kuvaine gukokite. Ici nĩ iratũ cia ndege. Ici nĩ iratũ cia ndege. Maureen, the founder and the director, Adequate Safaris. Abukire ndege mwena wa business class. Na mwena wa business class. Nitukomaga na tukaheo nguo cia gucenjia. Na mukinyi. Sawa. Nitwenjaga. Aya. Nikuthi jizo wakiri. Mukinyi manokato. Wacoka wakinya riu ndakinya kuria Hithro na tuirio twega. Ndakinya Hithro ni ngucenjia. Ndithambe. Ndio kanyamu ka maitho. Urethamba niki weka ndege-ini? Ukoma muno. Ore ukomete. Ore murakoma ni gukoma. Riu njoke njire atumia a kuria BA. Hi guys, when we are going to the next flight, the Bohon from Hithro to Seattle, please. Ni wewe unaitwa? Him. Nie. Anaitwa? Ako live. Tuko hapa hawa wawili. Hapa. Tuko hivi. Thirikari ya kode na kumera. So riu ndemere manjokerie. Mundu ucio aratugiria ni we. Hey, how are you? No nginya niko tokire gugacabu guku airport. Kagoku ndani kamecheck in ka Stacy. Kuko mrembo. Mundu ucio aratugiria tugure mbica nĩaramenya turamenya kana ngũmũkĩra. Haya, ukioyaga eno twire anake aya. So Adequate Safaris. They brand ambassador. Haya ndio agoro muno. Na no amenya guthii ruraya. Ti horo wake wa gukira ugathii. Korwo nĩ niĩ gwĩbangĩra nĩ tũngĩeka nginya harambĩ. No ndĩreka harambĩ na tũkahingũra WhatsApp. Kono gũthiaga nĩ harambĩ. Ticket is close to 1 point something. Yes. And they came in for me. Koguo nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ aitũ gũkũ Kenya gũkorwo matũiyũkĩtie matongoretio nĩ Adequate Safaris. Na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, we wĩ rũraya fan wa Mũthoni wa Kĩrĩma, fan wa Kameme, ĩtĩkĩra hĩndĩ ciothe rĩrĩa wĩ kũu ũkariba andũ acio andũ erĩ. Ta imagine twĩna andũ ta milioni 3 na makĩria no makorwo ona 10. No ta imagine milioni 2 kana 3 gathemba ũhetwo andũ erĩ referrals. Ati unataka kwenda
unataka kwenda Mount Kenya, unataka kwenda Mombasa, unataka kwenda Lamu, unataka kwenda huko kwa mountain climbing, Menengai, Korea kama iko gaga, you know, kuchemsha mayai na bogoria, all those trips, you know, yes, wanakufanyia kutoka booking, kulala, kuliftiwa, kuchukuliwa, transport, everything. No imagine ko ngioka adwere oheto referrals ni ando milioni 3. Acio ni ando milioni icio 3 okugura taxi gaku okuage andu guku kwina ata ona ma chef tukwaka Airbnb fio arimi aitu Nyandarua ni magutuma irio, you understand, ko kwende turera mafanza aitu a diaspora marifae guku kama mko na church, kama venye church ya kina Chimasa ilikuwa yetu, next time wakuje through walikuja kama basi 6 walikuwa 6 buses wanakuja, kuna camp, mnafanya conference, mnafanya missions, mnafanya nini, so adequate to the world. Kuna kitu ungetaka kuongezea my dear sister? And ni Gen Z, our youths wako na brains, imagine Gen Z ana sponsor millennial, mshaona kitu kama hiyo makosha. Thank you Bono, na tunashukuru sana kwa hii partnership. Asante sana kwa kuitikia, na sisi kama Adequate Safaris tuko ready ku serve kila mtu, despite the budget, from budget, mid range and luxury. Tuko ready na team iko ready kwa serve na kuwapeleka both local na international. So mnaweza tu reach aje, najua tu wengi wanaweza actually, yes. So namba yetu ni 0768 yes 555. Again 0768 yes 555. yes Adequate Safaris. Unapiga unasema courtesy of baby top, yes, na upewe discount ya baby top. Na unajua sasa nikienda majuu nitakuwa na mafans, nitasponsor wataenda na Masai Mara for 2 nights. Sisi tunataka Masai Mara. Lazima mkae mkini follow ndio msikie venye tutawaambia mfanye. Na nitafanya draw nikiwa Korea, Seattle, Holiday Inn, Federal Way. I'll be attending a dinner. Ukienda salimia Samindo. Samindo utamsalimia. Thank you. Asante mkubwa. Amemisiwa. Tuko Wakenya wengi sana wako huko. Tunaenda kuuza. Akuja kazi. Wewe mtamnini. Pangare. Wacha na Samindo angalia watoto. Hena gita ndĩrenda ũtwarĩre Samindo. Hena gita twareherwa. Ake nĩ ũkũreherwo oro rĩu. Nĩ mũkuonana. Ina dawa. Nikienda ndigakorwo ina dawa. Na no wega. Adrian shika hapa. Thaa ici ndũgakue mũrigo wa mũndũ wa. Na mwana waku. Na tareke nguire wona wakinya na kũu. Ona macemania na mũthũngũ baby T. Akũnengere bagi ũkue ndũgakue. Ningĩkua. Nĩngĩakĩte nĩ mũrona haha. Nĩ business class. So rĩu nĩngũcoka ndĩmũrenge nĩ ũndũ wa mathaa ma lounge. Tuende enjoy. Nyambe nyendie. Wagĩthiĩ ũtatũhete bĩa ya gũcoka. Business class all the way. It's a return ticket. Are you capturing this? Are you capturing this? Yeah. It's from Nairobi to London, and then from London to Seattle. Courtesy of Adequate Safaris. Sasa tunataka mpaka tutengenezwe mandarinjari za kulala. Laundry ya kulala. Ya kulala mpaka ukilala unaota tu ukiwa unaenda Mayolo. Unaenda yake na leo mwageuka. Nyamũ icio no tũrĩa. Rĩu urauga atĩ mauma haha ũrenda gũtũtiga tondũ ũrenda gũthikwo. Tũtirĩ kĩndũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa bĩa ya gũcoka tondũ wakĩingĩra ĩgũthiĩ flight mode-rĩ. Ndũgĩtũikie kĩndũ, mũne thimũ. Na wifi. Na wifi. Ya ndege. Nĩ njiguaga ũngĩakia flight. Ũguo ti $1. Na wĩ gũkũ na ndũrathiĩ ũgĩcoka. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Na mafanza kwa mumere nĩndĩmendete ile tĩmanumaga tĩnĩkũnyenda rĩu nĩmararĩra nĩone itakĩrĩ ndakinya nginya nĩ andũ mena gũkũkenwo nduthi itakĩrĩ ndakinya andũ 1.7 ndakubai we kubai okorwo ndũramenya
Yakinya andu aingi uguo. Nĩ favor ya Ngai. Ĩtagwo favor na gwĩtĩkĩrĩka na gũkorwo ndũrĩ vibe. Ndũgĩthiĩ harĩa rĩu tuona ni kamera rĩu twĩna CEO. Tũhũthĩre andũ aku hau na wĩre Kĩrumba maingĩre live. Family itũ hau nĩ ndamĩgeithia, family ya Kĩrumba, my father. Ũrĩrai kubai mũmwĩre twĩkĩrĩa mwene mbũri nĩ arahũrĩra atĩ ndĩmũtũmĩre mbia cia njohi. Ithuĩ kĩndũ ta ndoriganĩrwo no bĩa ya gũthiĩ. Take me a video. So I think it's been real. Sio bado zinaisha, ni kubai anashinda akipiga. Murai kubai. Nikuba yura atinda akihura tiga ikuga. Na kururia mwe video mukareka mwire mafanza akwa cia tumumire. Nigakorwo Holiday Inn Federal Way. Saturday ni tugathie meet and greet. Limbs Lounge. Limbs eko tore nyama. Limbs ni otorie nere muru. Wato biso. Maundu macio mangĩ nĩ makwĩra twakinya kũrĩa guothe marenda tũthiĩ nĩ tũgũthiĩ. Saturday na ithuĩ tũkomboka. Twana twa mũthũngũ atũmũrĩke nyendaga tũrĩa waciana mũthũngũ tũkaga tumaga tũrĩa no. Nĩtuo ndĩrakwĩra. Nĩgetha gatikore mũno kuma hendia. Ĩni. Koya tumia ya video. Macoke mũthaya me thutha. Nĩmũrona twana twa mũthũngũ. Tutigwo. Imagine wambia kuona andũ magĩthakarĩra haha Kenya. Ũgĩkinya Hithiro. Na acoke. Ũngĩgacoka ndũkũregera na kũu. Mwĩre Devi nĩ ndĩraihũririe no thaka kiuge ndirarĩrwo. Devi wanyu na gatoto. Kuja uongeze kitu ya hadi unajua nini? Tuko na thousands hapo wanatuangalia. Kiswahili. We even speak English. So guys, tuifunga ati nini? Sema na Kiswahili. Okay, sawa. So guys, Adimwit Safaris, it's a company that deals This is nice. Swahili. Thank you. Thank you. Thank you. Our sister. Nice. Another PA. Okay. Thank you, honey. Why should we come to Adequate? So guys, here is a few things. You get the best rates, you get the best services. In terms of services, guys, I can assure you 100%. Kubai no kako represent. Kau ne gua toruta wira nake. Kau ne gua toruta wira nake. Toruta. Ne tureheirwo fare. Mutige tuharasi na mwira ibu yakwa. Na toruta na kubai kou. Ata iga ne to gocoka tumureke kuhingura ndo ina. Ka blacklist wo. Day one mani okay. Kai kubai wagora maguta maranuga wega atia. No nae wagikira ta woka wekira ta nguo ta riri muru ugukaga. Uko takire kwanyu. Uko takire kwanyu kubai ukiumire ri muru. Sisi no wa support na DJ. Na imagine. Sisi bigo soka kumureka geithanie. Kwanza na ndwasa ko mirada WCW Wednesday ujirage. Ile ni kufa. Yes, goko neko ne TikTok kana Facebook. Ndio ni Facebook. Ni rau mafansi ma msoka. Rau ama fansi. Ya kutoreki na quality service leo kumera gati. Okahane turekira cito kubai. Kubai okane turekira cito. Nilikuwa nasema good services, rates and pia connections tuko nazo hapa na pale. Ukitaka kwenda cruise, ukitaka kwenda Europe, ukitaka kuchukua chopo, unataka kukimbia mahali chopa jinsi tulianguka nayo huko Naivasha huko ngimbia. Ukitaka kwenda na chopa, VIP services, kama ni mkulima mdogo hapo zote. Very good. Asante. Wish you all the best. Thank you. Asante. Thank you. Leo woka.
Rĩu arĩria a Kenya na orĩre Iyo kwa la drive kwa na kasi na rĩu rĩ wagethia atia ndathiĩ ũguo ma rĩu enda ndathiĩ rũraya rĩu we ũmenye ndũngĩthiĩ athũngũ matingĩreka ũcoke wewe kwa drive aje tatu distraction eno nĩyo metaga melanin eno nĩyo melanin nĩyo athũngũ metaga eno eno nĩ athũkũmaga na rĩu ũkĩenda kwendwo nĩ athũngũ biũ wĩ kubai ĩkĩra nginya dread na ndũgacanũre we nduonaga wĩkĩre ithatũ haka mũthũngũ metaga we nĩ wana dread iria ihana ngũrũki iracoka Saturday tũrathiĩ kesho kutwa twĩna dina na tũrĩingĩ twĩna mathakaroa twĩna wa Munyoro 1 twĩna baby top twĩna so many Kenyans tũtirathi siasa twathi kwendia Kenya ĩno na rĩu niĩ no ndikĩhũraga siasa wewe nĩ njũndũ hũraga niĩ ndiandĩkĩtwo nĩ thirikari ndiandĩkĩtwo nĩ ndiandĩkĩtwo no niĩ nyandĩkĩtwo nĩ Wanjikũ na Wanjikũ wakwa all over na ngemi nĩ citũ koguo twacithi gũkũ no nginya tũthi nginya kũrĩa kũngĩ so nĩngathiĩ Federal way Holiday Inn dinner na kuma hau nĩngathiĩ Lims nĩngathiĩ kũrĩa nyama na ngeithie andũ na tũhũrwo mbica it's me baby T honey niko huku na nyaterere rĩu koguo no andigĩra show flight nĩ wewe kuo wewe mwena wa hianyũ yeye ndakorwo kuo ona kĩara na nĩnyumagarĩtwo nĩ sponsors aingĩ ndĩna Adequate Safaris ndĩna Tuma it's a money transfer app it's from UK macokie mbeca gũkũ so nĩ app ya gũtũma mbeca kuma UK nginya gũkũ Kenya na nĩ ngaingĩra UK ngĩcoka thiĩ obici-inĩ cia Tuma app rĩu ndĩmuonie obici ĩyo na ngĩrore ĩkuo na ũrĩa mbeca ireka koguo download app ĩyo mafans akwa arĩa me UK Tuma app ĩkũu nĩnyumagarĩtio nĩ Spencer ndona ũgĩpaki pilot teroria atĩrĩrĩ karĩ mũtu ndathi kwendia Spencer nĩnyumagarĩtie Dema Stairs nĩnyumagarĩtie Kabro City no Kabro itanakuwa Fins to Africa na Meko manager wetagwo Naomi nĩakinyĩte nĩnyumagarĩtio nĩ Shell no harĩ itangĩkĩmakuwa o nguĩte indo citũ na Adequate nĩnyumagarĩtio nĩ Dabi Hotel ĩkũrĩa Karatina na nĩ ya ũmwe witũ wa rũraya aka-invest gũkũ John Wadabe nĩnyumagarĩtio nĩ mũtirorekerea na mũtu ũcio wa Spencer rĩ nĩnyumagarĩtio nĩ Shell nĩndauga Jack Daniels on the rocks JD hanjohi ũgakena itiguo nĩnyumagarĩtio nĩ Red Bull nĩnyumagarĩtio nĩ sunscreen na products Sierra Brochet nĩnyumagarĩtio nĩ acio othe arĩa kũhota kũgwata na arĩa itanahota kũgweta othe nĩndĩmendete na of course gakiumagario nĩ Ng'ash nĩwe event organizer wa Kikuyu Culture Fest Kenya Culture Fest Ng'ash ekũrĩa Mayolo Kenya Fest he andũ wariganĩrwo makumagarĩtie no aya makumagarĩtie physically Gathemba Kubai Jackie Warĩire Mami Jackie Warĩire team photographer team Adequate twĩna Mwai wa gũkũ airport na mũtumia wake etagwo Linda na mafans akũhorie rĩu let me say hi guys no komiti Kenya I don't think so. Nĩ ngũkora kwa horera. Thank you mũno nĩ ũkũmici Gathemba nĩ ũkũmici nĩ ũkũmici Gatonye Oh Gatonye I love you Gatonye you're my son nĩ ũkũmici coconut ti coconut ya kũrĩa coconut mũndũ nyendete avocado nĩ ũkũmici Stacy dana kũrehe nĩ ũkũmici Gathaia Dennis Oh Gathaia I love you na nĩngoka Wima Fest nĩngamũrehera goodies nĩngamũrehera clients na Tuma nĩngamũrehera Jack Daniels tutapati Wima Fest 3 Mount Kenya University kũrĩa Pavilion Thika nĩndĩraririkana Goni anytime nĩ ũkũmici Gathaia Gathaia nĩ wanjĩra Gathaia nĩndauga na ndauga wa Wima nĩ ũkũmici Man Simon na nĩakorwo atũruma ndagĩka thate thiru reke ndĩkie ka live gaka
Saimosha. Saimosha muri. Kata na. Wagojiri. Oh, mommy, I'll bring you a handbag. Gathoni wakuni. Of course, Gathoni wakuni is our girl. Mwagi wanyu na gatoto. Anyongerera thiko igiri. Wakasungura. Neko momis. Mzima. Anytime, mommy. Ni ukomisi tea master. No. Triza mama kejera derere. Kagatangirwara na negakonira na cai. Triza neko mutwara kwa Adequate Safaris. Aheo holiday kuria. Nderari ogu andu magakiuga she is not feeling pregnant. Na horie thimu. Athie kuhuruka. Haya, ni ukomisi Dama. Oh, Dama, thank you. Dama ni andu managiva wezi ingi muno. Yes. Odoria gaming tugeka. Ona mahotane. Odoria tole hiyo poster yangu ndio nisome clients. Odoria njui ri Dama hota gugubuata. Riu ndagetekerio. We gukiria wiki icio nduthia na ndege ati oguo. No thiagire na ngari. Hota gutiga kandi yake ya SHA na ndingimuteithia mahithiro. Ni nona ndariganirwo ni Health You. Things for Africa. Gete na roche posele daiga Biolax ni maguta na merunda mall officially Adequate Safaris mari na thukia kanithiti yakwa kuma guku ore officially Adequate Safaris ire Kiambu Road Runda Mall aya first floor mwena wa barabara Biolax me mwena oria products natural share leaf share seeds na ni international brand. Yes na damane dauga Paxmana medagia ki Google Paxmana kuria twari kuria book reservation ani ukomisi JJ Paxmana J anytime you komisi Grace ile dauga Kenjaba Kushi Motors guys Kushi Motors ni kuriganirwa ni marakwandikira haha LNT I'm excited I'm forget I only remember when I'm on air LNT no kirendera shokiria gaga clients nige ona reta hotete gwikira poster ile ta modern furniture thank you so much and so many others nego thikiongagirira tondu nona nika kwiki travel yes atenega Nashira ndagwetothe kwena tuma weno yugaga ndibulu aina gako G-Sport na ugatha ici ni Dena tuma Adequate Safaris na ndirekira nguo ciao ndakuwa tu inyaga na topu ciao koguo brand will be serious tuma up Adequate Safari neke gotire kayarenga tuma up Adequate Safari Spencer LNT da mashani gomugira na korea goko thirikari na done nyumagaretio ni Wasafi Bet Filsco Africa aritekerete ni acio Filsco Africa Thika Group kone turaheana title deed korea Thika Health You ni dakwa mashani ma bio mashani tea hatire na competition na LNT ni mashani ma chai aya dogeruga mashani ma manyua wo hakwe na toilet Health You thank you Chef thank you Capro City thank you Dabi thank you Limbs majeterire korea Limbs actually Jobaso Kushi Motors Jack Daniels Red Bull Bio Dama Paxmana Modern Furniture actually girl they take it thank you so much natikwagerera muno naturi igiedia muno acha no ngai witikira amen neither cia ngai tikwende igiedia muno thank you he andu maroria atiriri I can take questions. Come, my boss will take questions. Yeah, my boss is here. Okay. Uria icio kiuria gothe mundu ena kio no wandike haha. Anti Jamaima haha ni akugeithia muno. Anti Jamaima thank you. Leto goka event yake ya mutumia Mugikuyu. They might oboa. Maroni. Ako he clients aya maitomoka pete momo brand. She's a good girl. Mundu uria wendaga kiria. Tio thitaya. Tio guthuketu na client au mano gwiko. Ono renda guthukeria andu. Ni njaragia ugo mwina kinywa. By the way, ni njumagaretio ni andu guthima thia river. Era kaire tugakureire nigetha nyingire. Located Runda Mall. Yes. Kiambu Road.
headquarters si hau first floor na tofeisete Murorete para. para the hau na the other office Legend Valley Business Park near Baliaki. Right. Very good. And we have other offices coming near you. Yeah. Thank you very much. The mobile number 0768 Yes. 555 Very well. 0768 Yes. 555 Thank you. Thank you. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhagi baby T tũkĩmumagaragia ũkai Thank you so much. ũkai tũmũhagi Thank you. Okakufa. muvaiũka ai toka Unyuete joy. Na nĩ wina nyĩmbo cia Ngai. Demore. Dime la demore una historia. No, nada, quiete. Deja kireu. Alele, ni sadeba. No, please take care. Tunagathugura na Adrian. Geko. Amoye na Gao na Tonyoni. Please take care of those pets. Come here, Abba. Abba is from Adequate. I'll miss you guys. Thank you for being so nice. Namtafutia hii. Karibu Kenya. Sasa ni Adequate Safari. Watu wanaomba. Watu wanaomba. Mbona kisha? Unaona? Acha tebo kupokea kelele. Nidasha kwa dhini deke nye kuhurira roni ndadi. Haya, thank you. Hena sponsor ge wa ime kwa mesi. Your Excellency. Digo ko airport dona wa ikilio kuonea nene na nitaigirira gaka kalungu. Yes. tũthakuĩ kũhingũra nguo tuonwo kambuni itũ Tuonwo kambuni. Tuonwo gũcingũra tuonwo. Tuonwo tũrĩa. ka maguta ũkũ airport wathirĩrwo nĩ maguta ũkũrara thĩinĩ we Guys, kwaragia na gĩtungati just to ask kana nĩrathiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. mũgũcemania ũkire gwĩtagwo hithirũ No nginya tũthiĩ tũikarie atongoria. hithirũ nĩyo keno Na mũno mũno gũcũria cuga cia ndagacemanaga nĩ so ũhagĩte ũkakubaiywoe Kĩa kũnyitĩra. andũ kainaine ndaigua nĩ ũnyuire We niĩ ndinyuĩte. Reke kũnyitĩra kau. no ũrĩa ũrakinya airport tene na nĩguo ceragĩrwo harĩ o customer. Na nĩguo ceragĩrwo harĩ o customer. We nĩ ũgua. imaũkanjikĩria maĩ We cut. tũrareka nĩkĩ Tũkagĩoka wewe umenye na titipo ya cia ya mwaiũka tũgeithanie tũkĩheagwo mbĩa ndũkareke tũkĩheagwo mbĩa Twina njamba citũ reke tũcokerie. Twina njamba citũ gũkũ airport from borithi ya gũkũ, CID ya gũkũ, air hostess ya gũkũ, cabin crew ya gũkũ. Very nice. A nyũmba itũ ya Kĩrĩmi acio othe tũkamacokeria ngatho. Mwai ndũreka kuona mwai nĩũkũgeithania Mwai nĩarekire ũhiki. nĩguo nĩkĩo mwai ũrakũgeithania nĩ ũndũ wa ũhiki Narakua bagi akauga nĩ nditũ. Na mũrĩa nĩwe mũmenyerete gũkua nginya kende nĩkĩinamire rĩu rĩ mwana wakwa nĩahũtire. Can I let me take care of my son? Bye guys. Okay.